Nagwetha thika yothe na ndikirenda kuona. Nagwetha thika yothe na ndikirenda kuona. Iraigua gekomisi geria muno tuonane. Ni oi maronana mundu amenuwiriro. Hana mundu murwaru ukatutwaranirie. Gitumi niwe mwisho thini wa ngoro yakwa. Gitumi niwe mwisho thini wa ngoro yakwa. Igethagwo na irio ciarĩkia kũya nĩ ũitirĩ tene. Ningĩ tene nĩ tene thutha nĩ mũgiano. Ningĩ tene nĩ tene thutha nĩ mũgiano. Nderirwo nĩ kanyoni ũtũraga Naivasha na nĩ ũrutaga wĩra kũrĩa nĩndoĩ nĩkũ. Mũndũ ahũrĩra thimũ kana ũnyandĩkĩre tandũkũ rĩa marũa nĩ nyaziro mũgwanja. Tandũkũ rĩa marũa nĩ nyaziro mũgwanja. Waku Muthoni ndiũĩ wanginyire ha. Tondũ niĩ ndagwĩciria ona toro ndionaga. Njoyaga mbica yaku ona niĩ tandakuona. Karote iroto njega citu mwendwa twĩ nawe. Karote iroto njega citu mwendwa twĩ nawe. Onana nina mweri kũnota nyandĩkĩire. Ngoka nginya Naivasha nĩũndũ wa ũrĩa ndĩraigua. Na ndigũka ndĩ nyiki tũgoka na kahiga. Njoroge na Kĩambati nĩguo magĩkũmenye. Njoroge na Kĩambati nĩguo magĩkũmenye. Komisi geria muno tuonane. Ni oi maronana mundu amenuwiriro. Hana mundu murwaru ukatutwaranirie. Gitumi niwe mwisho thini wa ngoro yakwa. Gitumi niwe mwisho thini wa ngoro yakwa. Kiroga wakinya thika ri Wendia gesame. Seya, como wendia. Uri radimo. Igando kure amarwa. 407.